Kerekariri ukite twatongorio ni Maina Kiumo tuguko tukinyitanira na James Gakuya ni mubuge wa kuria Embakasi North na tugikire na mundu gwitwo Mark Mwenje na kikura mena wa Embakasi West tuguko tugikiaraniria nao nigetha tukimenye maundu matiganite na muno makiria wikie muhwa wa kuririkana ora tuthia na mbere na kwalitiga maundu as much as makoragwo makihappen kuri iguru o mukenya wothe ni akoragwo kihutio na njira imwe kana ige kuguo ni tuguko tugikimurika maundu mona gakiona gitanga kia muranga mwenyewe tayari nigetha ikinya ikinya atukinyukithie nigetha tukimenya atiriri kiumia giki gugukorwo gigiikara atia hakinya ni bururi witu wa Kenya na muno hakinya ni maundu megie mathabu na budget meneke humo. Oh yes. Yes. Actually wiki no riu turorete abunge na nigetha tuigwe ria magukorwo magitwarithia ndeto ino ya finance bill. Yes. Raila Odinga ruga ndiagireire na andu aria me mwena wa mung'ethaniro na koratuikane kwina indo irahoranirwo niguo Raila arauga ikahewa andu nigetha mahitukie finance bill na raigire akone kuhituka ni megukorwo magithie bara. Nake mwikirigite wa cabinet ya finance thini wa bunge ni akorirwo kiuga mubuga kuria moro ni akorirwo kiuga ati ni kuri na mugaruruku ma gukorwo magikwo ndigukorwo igithie na mbere kana igithie uria iratanyitwo oigi house levy ni gukorwo igicerehurwo uhoro wigie mbeca cia andu amakionaga umithio kuma kwi digital platform content creators na ndothe magithondeka mbeca kuma online koguo ndisho ni roneka te ona David Amuheshimiwa akiuga ni maguthwo muno 15 na ndigwa yahota gukorwo igicokio to 5% no ni tukorwo tugikiaraniria na Heshimiwa haha nigetha matwire ni hahau ringi maiguite no ino kono makiguangite uguo kana guthia uria rakiri kana kwina mendekithia manene maguta ma guikaratia na then turani horo wigie kana mikana iria iratuika ikuo no real kuratuika kwina state capture ati ni racokire executive no ira capture kiria legislature. Yes. Na ndeto tukorwo tugikimemurika muno makiria turina Mheshimiwa mwamwe na minority na majority muthenya wa umwe niguo gatho cia mwanya muno kihumura hihi on tukirika na njira turore hihi ona bunge hihi maragiciria tondu economy itu hari eri ndiri handu hega tuthiete uguo tuthiete hitu kuya kahinda kaigana ta hitu ngigacokerie tutuika nomo nomo hari tukaigwa tutirathukio uguo na hihi ni makinya mariku megukoma magitacukio tondu garama muturire nduki hari no igithiete na mbira gukiambatira no ru horo wigie maybe tamirire no kuru maundu ni magukiagirira ndukoni ni cigiukite tora gikwire ndari muranga ndirona maundu ni macenjetie muno migunda ni mithaka muno no go rige nya ndenda cigethwo nyambe ngure mbembe ikoni ya ndira ni hau wena ikombe Nairobi stigagwo guku froheru patende ciume wega na nitukorwo tukimurika ndu turona gatheti roiga William Ruto aroneka kurumirira makinya mothe ma Uhuru wa Kenyatta na ni akorirwo ke promise ni gukorwo kwina utiganu munene muno makiria actually ugitira tukona gutire tuona ringi no ru mieri na kenda turorete gutire na mogaruruku okay gamkimodithia tafarira njega Maina Kihumo mugithi na mbere gukirika na njira ya uriku thini wa ndereti icio nigo kiamba gwikiria o hanini na gutige moko-ini mega Maina Kihumo nigetha tugithi na mbere na kwandandå na ndereti ino no ndigwithi haraya tondu ni ngwicokeria cihanda thaa 2 na ndagika iguru tuthie na mbere na gukorwo tugikiariria maundu matiganite tukuhariria tafarira njega muno makiria gakuria na njira ya gitio ndukai kunyegenyura mutambo no kwa ihinda riri imwe kwa imwe ikereka ni KAYU KA RURIRI tuthie na mbere. Thank you. Gatho cia mwanya thengi muno makiria gunyitugeni ororege guku ni gwa Kameme TV muthigi wa rurimi tabarira ni rikiratha na guku ni mucie turunga ciothe na tugacigirira metha-ini o toria itarie na nigetha tugageria gucithathaura nigetha we haria hothe ukiri ukorwo wina utauku muiganu wa nyungu iria turarugirwo nyungu iria ihagiritwo ni thirikari na nyungu iria turathie na mbere na gugiakiriria ta bururi na nigetha tugikiona hena kanyamu gatakiri kega kaba tukimitengure tuigirire ngi na uguo tugukorwo tugigicira na Mheshimiwa James Gakuya na Mheshimiwa Mwenje ni Nairobi by the way ni abunge guku Nairobi nio tugukorwo tukiarira mwaro nao na nigetha tukorwo tugikiurania maundu maikarite atia
hatiriri tondu twaigua horo igi finance bill tondu twaigua kwina horo ya state capture tondu twaigua kwina horo igi mikane rathie na mbere maundu maikarite atia no mbere nene cia mburi ni hia mweshimiwa kweru atia ni witu ugati gutiri boco nange na ne kwagia na rera riaga ona utuika kaheo gatiriki atikiri gucia ni mweri uria wiragwo wa gathano oguo kaheo gakiri kuo ona ndihurite gakoti ka muthemba ucio njukiria ndaigua gacati karia menyerete gagatheri ndaigua tangukirwo ni karuhuo kau otherwise kiume ni koretwo ikia kiu gia kihituka na andu ni marakirikiririe na maundu ma kwaririo horo wa kahua kuria wetagwo Meru na ithuĩ Nairobi no tũrethi muthia na ũngĩnjĩtĩkĩria no ngeithie andũ akwa akũrĩa Embakasi North ndĩkĩmere rũcinĩ ndĩramba ngũtea na ndĩkĩmere nĩ andũ a bata na matirĩ hĩndĩ magatuĩka ti andũ a bata tondũ magĩtũrĩte marĩ andũ a bata no ndĩmaririkanie tu ũrĩa ndĩmeraga gũkũ tũrĩ a mũhuko na ndĩmeraga mũndũ ndagatinde nyũmba wecerie ciringi ciaku 200-300 kana 4 wethe kaũndũ ũgwĩka na rũĩ rwa andũ Nairobi no gutega na winukie kanyamu no ndugate muthenya oro uguo muthenya utindi ugitererũka uguo uri tu geria ogwika kaundu na ndimeraga waima ono ngiuka maguru ukera unda haura unda no kuiga thoko yaku hau uirukie bia ono ngithie wa Morris hau no gutega andu na uirukie bia ono ngeba bata uingire undu gwitagwo Gikomba utonyo marigiti utonyo thoko gwitagwo muthuru wa hookers gutiri kundu ukurio ni mundu kana huru iboko wakorwo wina kibao gya kuriha kanju no guthondeka thoko yako ona waimira guku barabara no kwenderia matatu icio irathi wakorwo ukora jeci huire ku barabara no erendia theremende na marigo na indo iria ingi ndakairukia gya kuria koguo ri Nairobi twegarure tutie guikara uguo kana guikaraga maundu ta etererio uguo tukuga ati ni gwathukire wona gwathuka gutikagira tutathondekete uguo no nginya ukire we uthondeke rucio rwaku tondu rucio rwaku wina bata yes na no wega muno kuga ati wangoro ni kawira gathukirio ni nyamu cietagwo covid to covid ni ingatire andu ingi muno wira-ini na wali na kawira kana stock onoru itikira kwambiriria hari athiringi tondu no remo ni kwambiriria iguru no coke hau thi na wambiririe kwithegea ringi no coke ringi koguo uhoro ucio ni wa bata tondu maica no nginya mathi na mbere rent no guthi na mbere gwitio no family no irenda kuria na bithi no igukorwo gitio koguo ndugaikare hau na mama umagara kabisa thank you bro makiria Mark Mwenje kwero atia ni kwega biũ Nairobi no kwega tutiĩrĩgaine Nairobi no kwega kũrĩa nyambe ngeithia andũ a kũrĩa gwitũ Embakasi West na ndĩkĩmwĩre tũkĩrĩ o hamwe twĩna project nyingĩ mũno irathi na mbere kũrĩa na nĩ ngwenda kũnyita guoko ndeto ciario nĩ mũmbunge wa jirani kũrĩa gwitũ atĩ nĩ tũrenda anake tũmarute wĩra atigaikare nyũmba why deputy president Gachagua nĩ ararĩ kũrĩa Kĩrĩrĩmbĩ na kwĩ mũndũ na ũrahũrire thimũ kuma kũrĩa gwitũ na arauga kwĩna thĩna wa insecurity anake nĩ maganire mũno na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtũgia mũno na mũno nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa bũrũri niĩ ndingiuga anake aya nĩ oru no ng'aragu ĩrĩa ĩkuo nĩ ĩratũma marute maũndũ matarĩ mega na nginya kũingĩrĩra ũhoro wa njohi na ndawa na kĩ koguo ũndũ ũcio nĩ tũraũrora mũno gũkũ Nairobi na matũũra marĩa ma kũrĩa gwitũ na ngwenda njĩre anake acio twĩna mawĩra maingĩ mũno twanjĩtie kũrĩa rĩu ndĩna project irathi na mbere thukuru kwĩna irathi ndĩraka na wabici handũ ndĩrakĩra ya OCS harĩa Molem na twĩna mawĩra maingĩ mũno marĩa tũngĩra wanake handũ ha gũthiĩ ũingĩ handũ rĩ umĩra thiĩ wĩra hau na nĩ ũkwandĩkwo wĩra kĩroko tũkĩraga anake arĩa maroka kĩroko nĩo twambaga kuoya koguo mũrahe andũ o a kũu wĩra tũheagwo anake a kũu rĩu andũ a mũndũ athiĩ ũkora anyitwo rĩ kana ũkorwo nĩ ũrendia bangi rĩ ndĩkĩra kũroka kĩroko tũthiĩ tũrute wĩra na ndũkwaga 500 marĩ ũkũinũkia hwaĩ nĩma mũgĩkaugaga wathũra mũtĩri mweshimiwa kuria kiara kĩrĩa kĩa andũ ndora rĩ wĩra wake ũkinyĩte ku mũkinyanĩtie ku na wĩra wa kĩara kĩu mũtu wa mbere reke njuge ihinda rĩrĩ kĩrarĩ kĩũru mũno mũno makĩria na
riria mbura roirire roira muno ri undu uria nginya ukoragwo wi muritu muno ni tondu utire gavana ule weciria kuria marori maria maitaga takataka mangihurundwo matura maigagwo barabara na barabara maigagwo maiyire takataka icio na ciuraga acid iyo turaga itikaga rami iguru na acid iyo ni thu ya rami koguo gutire hindi tugaikara na rami kuu marori macio me kuu no undu ringienda kuga ni ati tondu takataka no nginya ihuthirwo Nairobi ri na no nginya cietho gwa gutwarwo ri niki kigiragia gukorwo na njira cia kubanga takataka tondu takataka gutiri kuria kungi ituraga cities iri ingi takataka ni kumanagwo solid waste na ni guthiwe theagwo tondu ngiuga takataka uri tindo kihuririe marori macio monga matingihota gutonya gwa takataka tondu ni kuru megukua mathini koguo no maturire barabara kinya kuniare nigetha mahote kuingiria takataka na uraire gature nyuaga giko ituraga na kiria gikoragwo gia takataka thiini marori moga magaita acid iyo gatura nawe ya wahanirwe kanunga igatonya manyumba mandu uku ni ta pigs cikaraga titandu maikaraga ucio no ndiria sakaja muno to ndireciragia kwamba gucoka kuri ndirezi magotini no ririkana igotini ria tuire cire kigara mukiugitagwo dam site keherio hau na hinda rigithira na gisabu andu aria mararikuo maretagwo NMS na nema ni ona ndietekagia ni kuri nema guku aikoroke guikaraga uguo ndondora guikaraga na nema ndiro ndiyugaga koguo na nema no njuge am compromised na matiro ndu moyo na gutiro ndu mekaga na magitwiro horo wa environment mabe matwire ni kiguikaraga ndondora metekirite uguo guikare mangiahingire kiara kiu tene o acio metagwo nema ni getha andu makigierera no andu maikaraga tari nyamu cio ndakura cietagwo pigs ngurwe na titandu matura kuu gavana ndeciragia kana acio ni andu no kura ni abataraga ciao gutire mundu wiciragia nio na tugithi campaign undu wa mbere agenda ya mbere korogwo ya kiara kiu ni tuguthia takataka riu ni twahura twathi kuhura mwaka ni kiari thini wa agenda ya project ya Nairobi iria twaiguthanirie na president na mundu ucio wetagwo governor Sakaja ati niguo wira wa mbere kurutwo umuthi ndie ndiraigua ona kihoro wa kiara kiu koguo na korwo ndireka akirite o ike no ndikimura okorwo ni gwakwa ti gwake ni gwitu nake na ni gwitu na Kenya president ndondo gutigikorwo kwena cipo na headman na kwena DO na DCC ugacoka watuika ati uri ukaga uguo na takutari andu acio mekuo na ithuĩ twikuona mundu wetagwo mwenje uguka gwitu kamenya turi athure na ni ithuĩ twikuo koguo gatuhe gitio kiria twagire tondu tutikarete kuuta tutari andu tukarete kuutuhetwo mandate ni raia koguo thauti ya muingi ni ithuĩ twinayo na twamugukinyiria thauti yo nayo uka respond koguo gera kiu kirio na thina kiu na kikorwo ni gikore mari guciri hindererwa no kundirece gucoka magotini twathire magotini macio gukira yo rimu na no tucoke ku ringi maundu mai no igwo ndi turatwo kinya order gatukaraga go execute koguo no gucoka go tugi atiriri order no ni aregire kuruta wira koguo hinde tuga ati acio mara muno ni ku implement order ri mwero ikinya etotiri no ndogo wa gwika no turociragia thirikari no riu ni itu na thirikari no ina andu machua ta Sakaja ni mundu riu machua ndungiuga hana sonko no riu arenda na ndiko ndamo ndirura ona werura ri andu meguthi na mbere kunyua takataka uguo kinya bara wa ikahingo ni takataka kuruguta ku foto wanu gutigithie kana irima ni hau ria takataka hapana kinya bara hapana it is too much mheshimiwa mweje no ndo mutu no le munene ni ati wathie gatiba-ini uhoro wa ciara ciothe cia takataka cia county koguo gutire ndu tungika matekwenda yes no ule na nugo mugini wikinya handu respond tondu ndeto ya kwasa kuu ni guthuku muno ni andu matetete muno ni kiigwa ndamiambiriria na mheshimiwa mweje ndio kana hena undu mugeni twetereire tondu riri thirikari yokaga na hopes na andu makurumira mwihoko muno makire tondu wa promises iria andu maheagwo na tondu no ngirwa ngatheti ya Daily Nation iroiga na mutongoria wa bururi iroiga arahurumira
kũrũmĩrĩra makinya marĩa marĩ ma mũgathe Uhuru wa Kenyatta gũtirĩ ũndũ mwerũ akĩori tondũ tũrerwo ũhoro wĩgiĩ tarũ maũndũ marĩa matuĩkĩte bunge bunjo nĩ maraga baugĩte no mahĩtia macio marĩ okuo ũhoro wĩgiĩ gakiuga housing fund ũhoro wĩgiĩ kwendia mapoti ũhoro wĩgiĩ appointment cia CS gũkĩhe andũ kũhe aruna ao wĩra ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra maybe institutions na njĩra ya gĩthũri na tarĩu rĩo toguo mwecimia aroiga atĩrĩrĩ ndĩreciragia thaa ici nĩ tũkũgĩa na mogarũrũku nĩ ũrona ta kũrĩ ũndũ mwerũ twetereire wa mbere hingo ciothe rĩrĩa tũkoragwo tũgĩka campaign na rĩrĩa kũroka thirikari njerũ atongoria nĩ mokaga makera andũ ũndũ ũrĩa makwenda gwĩkĩra andũ acio na thirikari ĩno yokire ya Kenya Kwanza nĩ yahotire gũkinyĩra mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ biũ na makiuga thirikari ĩrĩa ĩgũthondekwo ĩgũkorwo thirikari ya mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ nĩngũririkana mũno president nĩ athiũrũrũkaga akiuga hii serikali huyu mama mboga huyu mtu wa bodaboda ciugo icio nĩ acihũthĩrire wega mũno ithuĩ twarĩ Azimio rĩ na rĩu no ngiuge ma twageragia gũkinyĩra hau no harĩ handũ atũrangaga tondũ campaign ĩyo yake nĩ yahotete kũnyita mũndũ ũrĩa wa nĩ endagia wega no nĩ ma nĩ tuone rĩu rĩu nĩ kĩndũ mĩeri 9-10 kuma tume gĩthurano na nĩ mawona ngathĩti kĩandĩka ũguo rĩ nĩ ũrona maũndũ marathiĩ o maũndũ marĩa mũgathe Uhuru taugaga ĩhĩ maũndũ maya tũtirenda akorwo nĩ maguta niĩ nĩ ngũririkana finance bill ya gwĩciria nĩ 2021 nĩyo yanjirie kũrehe ũhoro ũyũ wa VAT thĩinĩ wa maguta ĩkĩrwo 16% ũkĩrehe thĩna mũno ĩgĩcokio nginya 8%. Ona rĩrĩa yahĩtũkire bunge yahĩtũkire na namba nini mũno ona tiga nĩ ũrĩa kwarĩ na handshake oro no abunge ya Jubilee peke yake ndĩngĩahĩtũkire. Nĩ tũigaga thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkĩnyihio ndĩgagĩkorwo thirikari nene mũno tondũ CS arĩa marĩ kuo rĩu ona nĩ makinyĩte 50. Koguo nĩ tũrona atĩ ũrĩa tũrerĩra mũingĩ rĩ ũrĩa thirikari yerĩire mũingĩ tiguo kũrathiĩ warorona o maũndũ marĩa marĩ ho no mo marathiĩ na mbere na nĩ tũkwenda mũno rĩrĩa tũreka campaign tũkahota kwĩra mũingĩ maũndũ marĩa ũrerĩra andũ nĩ ũkahota gwĩka na gwĩciria thirikari nĩ ĩremetwo gũkinyĩrĩria maũndũ marĩa maingĩ yerĩire mũingĩ na nĩkĩo ũrona hena thĩna ũyũ mũno ororete mwena wa mbia na twauga tũtigakomba rĩngĩ mũnene no arakombire na no arĩkomba mbia nyingĩ koguo maũndũ marĩa rĩmwe ũrona gũgĩthiĩ o ũrĩa kũratwarithio bũrũri ũyũ rĩ thirikari no nginya ikare ĩrore maũndũ marĩa yerĩire andũ tũtige kuonekana ta thirikari ĩrĩa yarĩ ho rĩ no ĩrathiĩ na mbere na maũndũ marĩa merĩire andũ na nĩkĩo ũrona kwĩna thĩna mũno kwanja tũgĩkinyĩra ũhoro ũyũ wa finance bill tondũ ũrehete thĩna mũno tondũ andũ maũĩ ngarama ya maica nĩ ĩgũthiĩ ikũrũkĩte na nĩ wonire nĩ twerirwo nginya mũtu wa 150 rĩ niĩ njethete mũtu ũcio gwakwa na ndirĩ ndĩrawona gũtirĩ mũtu wa 158 anga 160 mũtu wothe nĩ 200 koguo maũndũ marĩa mothe marĩrĩirio hĩndĩ ya campaign rĩ no tũhoe thirikari ĩririkane mũndũ ũrĩa wa bodaboda mũndũ ũrĩa mama mboga ĩhote gũteithĩrĩria andũ a Kenya tondũ thaa ici twĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwacimia ndaiguire makiuga atĩ harĩa president etathĩririe nĩ hau atĩ andũ manyitie tũtateremsha ngarama ya maisha no atĩ hau ngarama rĩtiumũkaga wega mũno nĩ tũtapunguza maisha. Okay. Wambere reke ngũre mbaina atĩ president nderagĩra andũ ciĩranĩro ena doubt tondũ korwo nĩ mũndũ weragĩra andũ ciĩranĩro ena doubt no akorwo nĩ mũndũ ũtakoretwo thĩinĩ wa system no we ũmenye arĩ deputy president koguo information ya kĩrĩa gĩkĩka thirikari thĩinĩ gĩothe nĩ oĩ koguo na njĩra nguhĩ kĩroto gĩake rĩ nĩ twarĩ na confidence atĩ we no harĩa cabi kana switch ĩngĩhutio nĩgetha kĩu kĩrahinyĩrĩria kĩratũ gĩkorwo kĩna flexibility gĩkũre hau gĩkũnyitĩte na ndigwĩciria atĩ ona rĩu nĩ atete kĩroto kĩu no nĩ kũrĩ handũ hangĩkinya
Maina uhoro wigi magoti tondu gutire mbeca cietagwo public money ni taxpayers money na magoti na Maina ni mari limit iri ungituika mundu wa kuhura andu magoti kinya levona ni kuri handu magoti ungikinyia andu maremwo ona makienda gukuriha makwirorere taru finance bill no ramiona atia na tondu riu moko-ini manyu ni nguhete horo wa mahinda maingi haha na ona riu tondu urenda njokere uguo no gucokera na ngwire finance bill ri ina kundu gwa gwaka na kuri kundu gukubatara msasa nigetha gukorwo ati tigoita andu tondu wakorwo tugaga tugithie githurano tuga punda amechoka koguo riu tungicoka tumugirire murigo ungi na njira tuterekera githimo riu tigucoka riu ni gukoma thi ni yakoma thi umenye magoti macio no waga murihi ni bururi ukuruga maceni koguo ni wega tukorwo ati ni tugutigiria mundu witagwo Mukenya na bathi ya kuhihia nigetha akorwo ati ni aratuteithiriria kinya kuriha ki magoti macio turenda to gutiri undu urikika magoti matagwika atia matakuriho to thirikari ndakwira independent na taxpayers money na ndire mbeca ciayo engirugama yugi ati mbeca citu ta thirikari ni iri rogotire gwaka mau na Njoroge icio nicio mbeca ciayo na wira wayo ti wira wa gwitongia na bia ni wira wa kurogota bia ikacihuthira hana custodian igacoka igaspa kindu gitagwo growth ya bururi na mbeca cio cia muingi tondu ciayo ehetwo na kindu gitagwo trust na ngigoro wa finance bill ndo ndatwarie ri ni ndira nyoto kohoro wa maguta 60% tondu maundu ma mega turerera andu meho yes twakiuga kwina baithi kwina nyamu ciretwo exemption icio ciagire kuhera turehe kindu gitagwo zero rate nigetha tukorwo ati rucio ndungikomera mundu tondu amwirite ni exempt rucio no ituike githina no zero rate iyo ni very clear tucoke tuge ndine problem tondu fikifikia na kende megukiona icio cia thitima itegubatara kunywa maguta iyo ni plus ndine thina nyamu cietagwo cia pharmaceuticals no wega cihererio magoti nigetha ndawa icoke thi ndawa ciguru muno Maina na korwo ndawa iria ithondekagwo guku ni pharmaceuticals ingicoka thi ni wega tondu andu ngi makuaga ni gukorwo ati ona ahetwo list ya ndawa na ndagitari ndangihota gucigura ni ndawa irathie 6,000 8,000 na ni ndawa cia kiumia kimwe ukikumbia thogora wa ndawa wa Kenya na thogora wa ndawa wa India ni maita 10 ma thogora wa ndawa uranywa India na marora population ya India ni almost billions of people no acio ndawa ni mahotete kuhoya andu ao ndawa no ithu tutihotete na gutiri mundu wiciragia andu aya ari ni mahotaga kugura ndawa ici twa matindikiriria undu uria ungi Maina ni ati ndire na thina no horo wa input cia ngirigaca tondu icio nacio ni hetwo kanya ga kwehererio magoti nigetha ngoro ni urimi ugikorwo ugispy back no ona tukiaragia horo wa kuongerera mbia cia NHIF I have no problem with that system no ndina thina na service ira ra provide on NHIF tondu no muthi kuri andu marathie na kandi makaigatwo thibitari icio makimwo service abothondeke service icio no make sure no streamline koguo mbeca no ngitoka gutwitie ingi service ni sure and confident ati ni tukuona kindu gitagwo service area effective na efficient na namba ya mwisho ni ati ona mbia citoroga cia NSSIF ndie na thina nacio na nengwira ndie na problem tondu cio ni mbia cia mundu no gukora ati twaguthondeka uria mundu ari kinyagirwo ni mbia ciake in good time waritaya ugacoka ikara mwaka mugima ndurona mbia ciaku turaga uhurithagio barabara umaga Murang'a ugoka Nairobi umaga kuria kungi ugoka Nairobi Kinangobi ugoka uturogiraga mbia maundu mothe magire gutuka digital na nigetha wako ni mbia ciaku digitally wacibatara wa insert process ikayambiriria igakwira riu ri
mbeca kuri ugacikora bengi muthenya muna as simple as that tuhere mathina mangi manene tondu kuri igoti ni wega na kuri ona kuongerera no wega no services ni igukara ugu ihana kana tugucenjia na nikio ndenda kuga tukehuro igati maundu matige o toria mamenyerete maundu macenjie na kugia na mikire maundu mieru na nigetha service kinyire mundu uri irendekana anga une kiarata kiu kia Dodora nikiheo service ni anga une takataka ni nengerwo mundu witagwo partner andu aguthia takataka ni ingi muno no ni biashara na kiganda kia geriso kire hau rucio githia takataka kiendie thumu kiendie nyamu cietagwo cia Kenya Power na kia gutwike mbeca gitie gutwika thina wa andu no muthi kiara kiu no thina wa andu na gutire thirikari account ndire kindu iretio na 10 cents tondu mundu ri witagwo partner ucio witagwo investor eko investor kiganda na ndekumetio na ndururu ona 10 no me mona ndo megucainanira mena ne watho kumari wathia kuma ihinda rigana ona ri ni uri cokagia percent rigana ona gwa county na wandu ora maikara guku gwitagwo Dodora ri tondu nao ni stakeholders ri na gwika jamu wari tigara kwao barabara icio ciao igakionaga gia guthondeka na ciana cia kuiga kiona gia guthoma thibitari igaikorwo ni irona ndawa cia kuu koguo ona kugacoka kanyamu na andu acio no aitura riu ri mone wira no riu tikiara gituikage ni thina ni mirimo na ndreciri horo wayo na niguo ndira Sakaja ni okire ndagature riu ni mugeni Saka mundu ndagukona mieri 10 thini wa office augage ni mugeni ringi office haiwezekani aguo ni ndarega maina koguo na ndiroiga as much as turari horo wa kuongerera magoti services no nginya itongorie aya thank you no gamoro makiria turathi na mbere na kubrika uria maundu makihana kwa hinda riri na ni kuru muno makiria tugiuka haria mwecimwe ni gutwira kuria mbeca irathi to turaigwire Jeff ni haru turaigwa account itire na gukariga niki kirathie na mbere na tukiaragia horo wingi magoti na muno cio ngina utwikiria muhwa wagu kwitokera kuria kwa Facebook Kameme TV Kenya kana gwitokera kuria kwa Facebook yakwa Maina Kiumo na tugaga kwaraniria ni kwenda na noti gugitua cira na wigwa wa kihutio ningiri tuga ni noru muno ri tutiuga ati no nginye thie gathinjo ringi ageni aria mokire makubataga nguku ti kiria ti ndurume koguo no ikoi noru na ge gukorwo igithi okay ndina ciringi 300 na iria gukorwo gikunengereria tukiini kiria ithaa riri ria thaa igiri njira ni huthu muno makiria thimo-ini yaku M-Pesa paybill number 570 3131 account ni mwariga kiugo jaza ikira 99 na nigetha wihotanire ciringi 300 tukini kirikere kariri ria thaa igiri ni kuhitukira paybill ya 570 3131 account ni mwariga kiugo jaza ikira 99 nigetha wihotanire ciringi 300 ndagika 28 uguo ciugite nigetha kurukinuka na kimatika kia 300 tugicokereria muheshimiwa no igwo ria muheshimiwa Gakuya aroiga uhoro wigi services na ndugwite kuraihu turaigwite NHF ni haru actually andu marathiaga magacokithio na nitugwo ningi wongerera ningi tuthie to 2.7% ya haria ya mushara wito ukaiguaga maundu maingi maria maretio ni thirikari ore turathie tuongereria magoti maingi maguta 16% na rimwe mundu akoria atiriri niki kiuru na thirikari ino ni uhoro wa muguo mogaga kwari kwa haritwo guo kana no njira ya gwetha riuri ni undu wa mbere ingiamba kuga thirikari ndiharaga na uhoro wa kuga thirikari ni haru thirikari no irongania mbeca no irongania magoti na the committee iria tuikaraga ya implementation twetete ginya waziri wa kiria wa mbeca wa finance treasury na niwe watwirire o mweri mbeca iria agire kungania ri ni arongania no hari thina uria tukorwo twina guo wa mbere thirikari iria yariho tondu yahitukie budget ri yathire mweri umwe anga mieri iri na gikorwo ni tindikite bia ithi project uria yabangite no ni kwagia munene ungi uria wokire ena meciria make na maundu maria make ndagwika undu wa mbere ingikuria ni riri mbeca cia Hustler Fund ri cioimire ku tondu itiahitukitio budget iri ingi kwina mbeca cia cokirie gitwaro project ingi cia demu na guku Rift Valley ni maoni makwa ria ingiona ni ati thirikari iri no riria yokire ri ni ambire gucenjia maundu maria mabangitwo ni thirikari iyo ingi na tugitwara mbia kuria gutagirire nikio kwagire thina wa mbia NHF ni agite mbia tondu mbeca iria yabangirwo thiini wa budget ri
mbeca icio ciambire gutwarwo kundu kungi warora counties othe maturaga manegenaga tondu ona gwiciria riu ni mieri angai na kana 5 matonete mbeca ciao abunge othe thaa ici nĩ tũranegena ũhoro na tondũ nĩ tũracoka mbunge rũciũ nĩ ũkaigua tondũ nĩ tũkoria ciũria mbeca cia NGCDF na nĩ ũndũ mbeca icio ũngĩona mũmbunge akĩũrĩria mũno rĩ ti atĩ nĩ mbia cia mũmbunge ici nĩcio mbia iria mũndũ ũrĩa wa harĩa thĩ ahotaga gũkinyĩra na ihenya na akona mĩrandi ĩrĩa ĩhotaga kũruta wĩra kũrĩa thĩ koguo nĩ wega gwĩciria no nginya tũgaikara ta mbunge tũrore haha turoka kurikiriria thirikari ino ni rehere ingi ni iraingira ri na ire irauma nio yahitukia budget ri hau niho thina wokire haha no muno tuthiete haha mbere ri ni turonire thirikari ino nirenda kuongerera magoti nirona NHIF ni renda kuongererwo mbia omothe gutire mũmbunge gutire MCA gutire governor tagikwira tuturaga harambe tuturaga twandikaga marũa mathibitari tugigeria guteithĩrĩria andũ aitũ tondu bill nacio cia igũrũ wakora NHIF na ndĩramateithia mbia ici gĩthiaga ku ĩno Nairobi thaa ici twina ICU ĩmwe ĩrĩa governor hingũrĩte harĩa Mama Lucy no Nairobi nĩkuo kwĩna andũ aingĩ arĩa marutaga mbeca cia NHIF no twĩtĩkĩre thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi yothe ng'ima atĩ ICU nja ya Kenyatta Hospital nĩ harĩa Mama Lucy agaitanda igĩrĩ ndiwe kana nĩ itanda 4 koguo na ithuĩ nĩkĩo ũrona ithuĩ nĩ tũrauga tũtirenda mbia ici ciambe ciongererwo magoti maya tutarĩ tũragia mũtaratara mwega wa kũhũthĩra mbia ici harĩ ũndũ ũmwe ũrehete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na ndiũĩ nĩkĩ tũratinda twarĩrĩirie ũndũ ũyũ ũmwe tondũ finance bill ĩno ĩna maũndũ maingĩ mũno no hena mbeca ici cia 3% ici cia gwaka manyũmba tutakĩrĩ tũragia mũbango wa kũrĩa mbeca ici igathiĩ na ũhoro ũcio nĩguo tũrarĩrĩria thaa ici tũrenda twanjie kuongania magoti tũcoke tũke tuge ũũ nĩguo tũgwĩka nĩ tũkũmwakĩra manyũmba ũyũ bũrũri wa Kenya rĩ nĩ tuonete mbia ikĩhũthĩrwo ũru mũno koguo tũtirenda kuona mbia ikĩũnganio handũ tugacoka tugege thutha wa hau tugege manyũmba meha na thĩinĩ wa magoti maya marongererwo nĩ wega mũndũ arore rĩrĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa accounting no njarire na gĩthũngũ gĩtagwo Laufey curve harĩ handũ ũngĩrĩhia magoti ona wongerera magoti mbia iria ũrongania rĩ no iria tondũ rĩu andũ nĩ kũra marora ũngĩrora ta rĩu mbeca ici tũrerwo kambuni imwe irongererwo magoti ta kambuni cia betting kuongerera magoti ĩyo nĩ industry ĩkoretwo thirikari iria ciothe ikoretwo igĩtindĩka betting industry nĩgetha mahote kũngania mbia no andũ acio harĩa makinyĩtio thaa ici rĩu nĩ kũra marora na marathiĩ ti kũra atĩ marora atĩ Kenya mahinge biacara marathiĩ kĩndũ gĩtagwo black market rĩu ũrĩthiaga kũigĩrĩra ũguo nĩwe ndũkĩũĩ kũrĩa mũtawa anake aitũ no marakĩigĩrĩra gĩũthi makĩgeria kuona kĩndũ rĩu kambuni icio irathiĩ China mehithe kũu website nĩwe no ũrehota gũkinyĩra uigĩrĩre mbia ciaku no biacara ĩyo nĩ yora Kenya warora igoti rĩrĩ rĩrongererwo rĩa PE rĩkinye 35% harĩ andũ arĩa makoragwo makĩonga mbia ciao harĩ igũrũ ũcio mũndũ rĩ ũrĩa egwĩka rĩ egũthiĩ anyihie mũcara wake na acoke athake na allowances nĩgetha ndakarĩhio igoti rĩu rĩrongererwo harĩa na gũtirĩ bũrũri thĩ ĩno yothe kũngĩtuĩka atĩ we mũndũ no ũrĩhio igoti rĩa 35% no kambuni cia gũkũ Kenya irĩhio 30% corporate tax koguo magoti maya marehetwo rĩ nĩ mokĩte kũhinyĩrĩria bũrũri ũyũ na tũtirĩ tũragia mũtaratara wa kũrora ũrĩa maũndũ marĩ ũrĩa mbia ici ciakinya gwĩ thirikari Mũgathe Uhuru nĩ augire ũndũ ũmwe nĩ augire bũrũri ũyũ ũteaga birioni cigana 2 o mũthenya niĩ no hoe thirikari handũ wa kuongerera magoti rĩ tutangĩgatha mũkanda harĩa mbia ici irorĩra birioni ici 2 rĩ tũcicokie thĩinĩ wa thirikari mbia ici ũtheke ũrĩa kwagĩrĩire na mũnene nĩ akuona mbia iria arenda cia kũruta maũndũ marĩa erĩire mũingĩ rĩrĩa ekaga campaign handũ wa gũikara tuge atĩ no nginya tuongerere mbia na tũtirĩ tũrabanga ũkora ũrĩa wĩ kũrĩa NHIF
tarau nie ne to kwena cira munene muno wa NHIF wa migunda ingi magurire nginya na kuria Karen ituraga macira matuire kuria kwa EACC na andu acio tu no turauga tumongerere mbia ona bodi yo ndirireherio agire gukorwo ingatetwo yothe na management yo turore akorwo ni turongerera mbeca NSSF ri ukorwo uria waragirio ni atuoria hau gabere-ini ri ni turorete tukagatha hau nigetha twakinya ati mbeca ici tuongerera kuma 200 nginya 3,000 ri ati mbia ici tikora na ni turamenya thirikari iretha mbia ihote kuruta wira no ni njui twetikira magoti maya mathie na mbere mongani uguo finance bill ino ihana riu kuma bilioni 2 ciuraga bururi uyu tukinya bilioni 4 na mheshimiwa tukimrika ndio ule tugwika ni tondu wa ndeto yo no tatika tuke handu hahutio ni mheshimiwa mweja uhoro wigie level ino ya manyumba ratuika no ikiridio so to I think 1.5% na gatuika no ikorwo no andu aria mararuta wira ta nie mundu ucio wakwa ndagwitirwo nie ndirutaga that 1% 1.5% no uhoro wigie maguta uroneka to gukorwo ugithie na mbere oro uguo 16% ni turora implications ya maundu ta maya na mawira maria makura totore ni ndaremo ni ngari yakwa gukari ni andu igana ndirahutithania na ngari yo yakwa hena mundu aguthambia ngari rucini ha ngora njeteria kamithambia hena kanjo ni ngurihira ni turarora the bigger picture kana ringi turuga no nginya kia hinya berena ndereke njuge maguta nimo madrive economy na aikorwo ni renda housing na ituike ni kioneki kimwe kia bata ucoke uge maguta ugamacokia 16% uiga no nginya muthango ugegoro kuma hau material yothe yakaga ballast material itagwo mahiga material itagwo cuma every other material no nginya gegoro tondu ucio mundu rothe thondekaga cuma no nginya aicie cuma tondu rori irehaga material ciake kuma Tanzania cia kuru na kiria kingi kigeragwo nja nyamu cietagwo clinkers billets na indo iria githondekaga cuma ciothe waiga nigetha transport ni yagia goro no nginya nake uria aicie thogora autume gwe consumer na ucio nake urugiraga muthanga unakorogeraga ikamba rori yo yake maguta ni mongererwo koguo nake no ongereire muthanga uthie hakuhi double koguo ona mundu ko yakira kanyumba gake going forward ni kirima kinene muno koguo ni mundu wa guthaka na maguta hau ri no mundu ra tuthie njira ria njuru tondu maguta nimo madrive economy na maundu ma mothe mega mareranirwo megutuika maburi waicia maguta koguo maguta ona korwo no hutie maguta githie kahora marute 8 utware 10 umakinyie hau uthi kahora no ndugaitie andu o rimwe kiana uge ati urenda kurogota indo icio ro rimwe andu no ndigiri ne gukoma thi afka na yuge ndiguthie ringi maguta ni very key na ni reke ngwire ona haria turikara debate ine no ri mundu othe uriuga tutware maguta 16 ni mundu tena thana Kenya and that is for sure no ona president ni eragwo na gutire mundu utangirwo yes na maina ndugature ati tuno nduguterire kumenya ndu toy we nui maguta nimo ona ru mundu ukaga kumanda dola na shilingi gana lemwe rucini riria rashawa ucagoka na 150 ni mucaro ule kwake wa haisha nigetha maisha mathi 150 it will be too unfair na nituko tugitora bururi irima riuru muno tondu oiga biu andu makue ini economically na mihuko ikare mihocu muno tukiuga ni mihuko turenda gwikira andu indo no maundu ma mangi no mahutio ndina thina namo ona nyumba ici ndina thina nacio nyumba no ciakwo no maguta ni mekugiria tukinyukie mbere ta bururi na riu hau ni wanjira tutikwa mendi maguta getigana indo iria ciothe kwa ugithio maguta-ini matheri na icio ingĩ ciothe ukirekereria andu ukiruta mbeca kwa maguta-ini kana utigana na maguta oe magoti macio mangi maundu ni meri no ndungihaicia maguta na turonge naguo wambatire andu meguikara ku it will be totally unfair koguo ona korwo riciria rihana atia na riciria ni riega atia gutire mundu uteragwo yes ona muthamaki ni agire kwirwo yes tondu nake ni uyu bururi uri uhana ona bururi wa korwo ni mukinyu handu hau harito muno ni kwanza kioneki giake kia nyumba ndiraga support muno ni ndenda nyumba ciakwo no maguta mane mekugiria kinya nyumba ciake yes koguo ni tuthie turume na tuhuhe no tutigathie gutugutabio tukiuga ati andu twamanino rimwe tukiuga ni maendeleo maroka maendeleo macio ni megutira maguta ni megutwatwara irima na ni wega kuga uguo na ni wega kwira andu othe tugithie biro-ini ya finance bill
Kenya president maguta president wa 16%, this country will go to Haina. Yes. Atirire mheshimiwa mmoja president ni utete murugamo wake na akoiga ni arora muno actually araugire ni ndirarora muno makiria we utakahitukia ndakurora muno tondu nake Wanjiku ni ugira atirire na inatia ucoka hau no please ucoka hau maina aria omothe gakuya ngenetie mu hau ucoka maina no rumemo hau ucoka maina nedetekania nake 16% nori magoti maya mo ogu mothe agwetete ona ndigotida njokerete no muno 16% tondu menye maguta maya kwambata na gutire kindu gitekwambata tondu maguta ri ni mo transport ona mutuko gwatea riu ri no kiuria wamba kurengwo hau na ni riu kwaria icio ati president ni araugire atiriri we ni arenda kuona uria bunge meguthurana gutire mbunge na ni ngwenda njuge atiga aria nominated nacio no 12 peke yake ona warora aria mari Kenya Kwanza ri ni 6 na tiga riu umwe makeire witu wa Jubilee ri thie mwena uria ri no andu 7 tu umwe unaga guoko gutire guoko riu ni ro ni atige ngoro wa mbere riri o mbunge athuritwo kuria constituency yake na aria women rep kuria mathuritwo koguo gutire hindi munene wa bururi angiuka ere mbunge ati ni ndirenda kuona uria gwikia kura mundu uria wagirirwo kwira mbunge uguo ni mundu uria wa muthurire nona andu akuria gwakwa Embakasi West acio nio mangiuka manjire we mwenjeri turenda kuona uguthura mwena uyu kana mwena uyu finance bill ri gutire hindi kuri kwagia debate nene ya finance bill eno ya mwaka uyu tondu ina maundu maingi meru irehete warora anake akuria gwakwa ri ni gusabotage mura sabotage gutire gusabotage tondu finance bill ri no nginyere hituka na finance bill ona tungia kuhitukia ri tukuhuthira ire yareho ya mwaka uria ungi urathirire koguo gutire ati wazi ati thirikari ni kurugama acha na finance bill eno marenda kuongerera bilioni 300 no icio ni iria maugite no twarora wongerera housing na indo ici ngiri bia ici kuganio haha ni bia nyingi muno no muno no nginya mbunge o mbunge athikiririe andu ake ahote oria gakuya haha rauga atiriri ati wongerera maguta mayari kuria turatinde thaici ni turauga mutu uria munene aririe Labor Day guku aririe guku Nairobi ucio mutu augire wa 158 ni gwakwa Embakasi West girukite getha mutu ucio ndirawona gutire andu to mutu wothe 200 waria warora horo wa cukari swaria kilo 2 440 tungihitukia finance bill ino ogwe hana ri mbunge etikire guthikiriria mutongoria wa bururi wagi guthikiriria Wanjiku haria thi tugacoka kwira Wanjiku atia na ati twari mbunge ugege we ni we wina kura ucio Wanjiku aguthurire we mwenyewe koguo ithuĩ no nyende kwĩra mbunge ati mbunge we ndugetikire kwirwo kwanja muno mwena aria me mwena wa thirikari matigetikire kwenderio guoya maetikire kurugama mathie makore munene mamwire aca eno finance bill ri oguo hana itikira gucenjia na nituronire nginya chairman wa finance committee gwetwo kuriga kimani kuriga kwa kuria molo we mwenye ni araugire eno finance bill no nginya tucenjie maundu mamwe koguo tumwetereire mbunge yoka mbunge ri mundu ndakauge ati andu Azimio ri marenda kuguithia aca ni ona ni no ngwire ni nithuritwo mwena ucio ri no ndirenda thirikari ino igwe tondu thirikari ino ingigwa ri andu aria mangithinika ni ithuothe nie mbunge na andu aria mathurire turenda ino finance bill tuke tumeigirire metha-ini tuge haha ri hindi iri ingi Uhuru Muigai wa Kenyatta ageririe kurehe 16% o ndende nyoro ri o Kimani Ichung'wa ri o munene wa bururi umuthi nio maugire aca ndungikira VAT ikorwo 16% tukirwa igicoka nginya 8% na ona hindi iyo bado yahitukirio ni kura nini muno kugigituika ati thutha wa mieri 8 ri o andu aria mabingire nio macoka niki giki gicenjetie thutha wa mieri 9 ati tuge Mukenya thaici ri ena mbia na undu uria turauga thaici ni turamenya thirikari no nginya yonganie magoti tukauga ni tuthie
kahora na mumenye ihinda rĩrĩ tũikarĩire thaa ici kuma hĩndĩ ya covid biacara itirĩ ciacoka ũrĩa ciagĩrĩire na akorwo mũnene no etĩkĩre ona ũhoro ũyũ wa thirĩ tondũ atũraga twĩna thirĩ mũnene mũno na ndarenda gũkomba mũndũ wothe wĩ thirĩ na nĩ ũrona rĩu nĩ tũremirwo tondũ ta bũrũri-inĩ matwĩna gathĩna ga kũrĩha thirĩ ũyũ no tũhote gũthiĩ o kũrĩa China tũthiĩ kwĩ andũ a World Bank tũhote kwaria nao tũkiuge mũtigĩongerere mĩaka tuone kana no tũnyihie ihinda rĩa kũrĩha nĩgetha thirikari ĩkorwo ĩna mbia ya kũruta mawĩra marĩa ĩrenda kũruta no tũtigetĩkĩre gũtindĩka Wanjikũ na andũ matikahenio merwo atĩ andũ arĩa mararĩhio rĩ atĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mũcara thaa ici nĩ tũrongerera turnover tax ĩyo nĩ rongererwo ĩkinye watho wendia we mũndũ ũrĩa ũrendia mboga wendia 1,370 15% no nginya ũrĩhe thirikari digital content creators acio nĩ anake arĩa matindaga kũrĩa matũũra-inĩ magĩthondeka tũ video magekĩra YouTube meterere ikinye views cigana ũna nĩgetha manjie gũthũkũma acio othe rĩu kuma ĩno yahĩtũka 15% nĩ mwanjia kũrengwo rĩu ũcio nĩ mũndũ ũrahũthĩra talent ya ũgĩ wake wa haha kĩongo we ithuĩ andũ arĩa tũkoragwo twĩ gũkũ Nairobi mũndũ wĩ mũcara gũtirĩ mũndũ wĩ Nairobi ĩno atatũmaga mbia na kũrĩa gĩcagi ndũkwaga cũcũ wanyu kana mwarĩ wa nyina o mũndũ ũratũma mbia nĩgetha tũteithie andũ ana kũrĩa matũũra-inĩ thaa ici wajia gũtũrenga mbeca icio nĩ tũkũrengwo mbia ici mbia tũtihotaga gũtũmĩra andũ a kũrĩa gĩcagi cũcũ witũ tondũ nĩ aranyona nĩ mũndũ rĩu ndarengwo akorwo ngũtũmagĩra 5,000 rĩu nĩ cianyiha irĩũka 1,000 na ũguo nĩguo andũ othe mahana koguo no nginya tũrore bũrũri harĩ ũrĩ thaa ici na mũnene etĩkĩre gũthikĩrĩria nginya ambunge yake tondũ ona ambunge yake nĩ marageria kũmwĩra no nĩ arageria kũmenderia guoya mere rĩu nĩ ndĩrenda kuona ũrĩa ũtegũikia kura niĩ ndĩrenda kwĩra mũmbunge ũmenye ũgaikia kura mũthenya ũcio ũmwe na ithuĩ tũrĩ tũratwĩraga andũ anyu nĩwona mũndũ wanyu nĩwe watwĩkirie irima na njĩra nguhĩ ndĩrenda gũsupport na sentiment cia mũndũ wĩtagwo Mwenje mbere nĩ nyamũ ya turnover nyamũ ya turnover rĩ yagĩrĩire gũtwarwo in 3 clusters tondũ ũngĩgerania mamboga na mũigananie na gĩtanga kĩrĩa kĩna industry rĩu onakorwo magoti twĩna bata mũno na mwatea wĩkĩre 15% yo kũrĩ arĩa mana turnover ya kuma 1 million gũthiĩ na kũigũrũ arĩa mena kuma nuthu million and above acio no ũrĩ marute hau maikũrũkie marehe kĩruta level ya 10% or 8% mũndũ ũrĩa waharĩa thĩ nake tia kũmwĩra ithanwa tondũ no mũndũ mũceke hau kĩindo rĩ mũtware harĩa thĩ biũ onakorwo kũmũhe 3% kana yagĩthiĩ mũno yũke 5% no ndũngĩmwĩra atĩ 5% nĩ ũrĩ mũhiũkagia ta gĩtanga kĩrĩa kĩererire tene no nĩ hĩndĩ ũramũrera urata hasura no nginya mũhe incentives na bũrũri ndũkũraga ũtarĩ na incentives na bũrũri no nginya ũikĩrie andũ mahuti nĩgetha kiona kĩrĩa ũrahonokeria na ngakĩgĩa na kĩo gĩa kũruta no rĩu akiuga atĩ no ithanwa gũtiũka wega akorwo nĩ andũ anake a digital onao nĩ marorwo in clusters kũringana na kĩrĩa kĩro na biacara ĩrĩa ũrahũra ya content ndora levels ya content ciao akorwo nĩ mũndũ ũraingĩria kĩndũ payment ya kuma 1 million no ĩgacanwo kĩndũ gĩa ta 10% no mũndũ agĩthondeka 50,000 rĩ ndũmũcokia ona harĩa kĩenda kĩrĩa ta 3% tondũ wa mbere nĩ atĩ ndirĩ mũndũ ndĩrenda ndagathiĩ harĩa gĩkabũ-inĩ gĩa kũruta ithuothe nĩ tũrute no nĩ tũrute kũringana na mũndũ na hinya wake tondũ rĩu ũngĩ nake wakwĩrera rĩ wamũringaningio kĩongo akiumĩra rĩ nĩ athira nĩ tũmokĩrie na tũmasupport na kũmahe incentive kinya cia kũrĩha magoti tũtige kũmoera ithanwa rĩa kũmahahũra atĩ ona makorwo nĩ gũtonya biacara-inĩ ĩyo aya tengio mũno makĩria na tũgũkorwo tũgĩkĩũrania gũgĩthiĩ atĩa thĩinĩ wa nĩ maũndũ marĩkũ tũratanya nĩ atĩa mũratanya gũkorwo mũkĩ approach finance bill ĩno yarĩga kũrehwo thĩinĩ wa mbunge na ũguo tũtithiĩte handũ mwĩroreri tũkwamba gwĩkĩrĩrwo hanini tũke na nĩgetha tũmenye mũtaratara ũyũ naguo ũgũkorwo ũgĩtwarithio atĩa gũkana 300,000 ndũgathiĩ kũraihu.
Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Na uwashe futa na GoTV Max. Ukiwa na GoTV Max unapata kuona timu zako za La Liga na Serie A zikicheza live. Hapa pia utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usimiss out. Download the My GoTV app now to get or upgrade to GoTV Max today. GoTV, love it. Kwanyu murairie atia? Turairie thayo, gutire wasi gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Natu nĩ ũkinyira 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marendia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a North Thũmbĩ na Rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metumi. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanĩra haha Ndurumeni. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa pan. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you. No ngamuro makire twacokereria ikerekanĩria kerĩ nĩ kũinĩkire tũrainĩkĩrire nĩgetha mwaro wa Ng'ethe akorwo akĩoerera mwaro. Twĩna Mheshimiwa Gakuya na Mheshimiwa Mwenje nĩ egũkũ Nairobi. Na no wega nginya tũrania atĩrĩrĩ, ona mũndũ nĩ oiga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩ haha gitũ. Andũ a Nairobi nĩkĩ kĩ haha gitũ thĩinĩ wa finance bill. Ithuĩ tũroretwo atĩa tũrateithĩka atĩa kana no kũruta. Na nĩ wega nĩ tondũ ona Gĩkũyũ gatĩrĩrĩ yanagĩria kayo. Ũguo nĩ kuga we no nginya wambĩrore ũrateithĩka atĩa. Utanakinya kwa rihoro wa ngwacia mwana wene ri ino ya mwana waku ri iho irarurwo na njire hana atia. Mbeca reke nyambe ngunengererie ni matatu kwitukira by 70 31 muhotani witu ihino. Aleto Penina Wambui namba yake rigitie na 136. Penina Wambui. Wambui. Enie. Wi mwega. Ndi mwega muno. Wi mwena uriku? Ndi mwena wa Kirinyaga handu hetagwo Kibirigwe. Kibirigwe? Ni atia wekaga ku? Kurima. Wi murimi? Thaici mwena kimera ndironire maundu ti moru. Ndiguthaka muno irio ire ku Ngai aheanite. Urimaga mucere kana nyanya? Ni mago irio ici ingĩ mbembe na mboco. Okay. Na marigũ. Aya, wina 300 nicio umuthi niwe watuika muhotani kuma kwa Jaza. Nie. We. Ya Ngai he na niguo ngugeranitie nacio rucini. Umuthi munyaka niwe wagwira. Ngai arogocwo na Kameme ture. Amen, na tugeithanirie gukibire gwe.
ngumugeithaniria nĩ wega mũno makĩria rĩu nĩ agwethera gita thengi mũno makĩria ndĩrona Bigi haha Mũgo aranjĩra atĩrĩrĩ good morning Maina Gotea hao waheshimiwa sana Nakawiga inform Mount Kenya MP should be strong on policies that will look into a business environment. Nobody should have trouble with higher taxes. Aruga uhoro wige korwo maundu maitu no marorwo na maria turakiuga mabe marorwo mbere nigetha uhoro wa magoti makorwo magitio. No riu tura expect atia kuria thini wa bunge mweshimo mweje Raila Odinga ne hitete kwa sarenda mothe mateanirira nikyo nginya ringi mwena wa thirikari ona tari sabotage ni tondu aruga atiriri tutirenda magoti macio mothe mutaratara ucio no wambe urugamio uyu wothe then tukaigwa kuma rucio mwina wira muingi muno makiria ni mutaratara uko ukorwo kiuthika Raila Odinga ni arakiugire uria araugire na ruga me gucoka bara na menya ni andu aingi maratugia uhoro wa gucoka bara no tutokete ta mubunge ri ithu ni ithu twikuria ni ithu tuguthie turore uhoro wa bill ino riu tukiariria uhoro uyu wa housing ri undu uri umwe ta mubunge ndikuria bunge ndirenda kwariria ni haha ri tutire turathondeka mutaratara structure a fund haria mbeca ici 3% irethiaga na kwi ni uraigwa uhoro wa ati we wathie thutha wa miaka mugwanja ri waigwa ndukwenda ni ugucokerio mbia mbeca iria ciarutirwo ni employer 3% tondu ni ciothe ni 6% tutiraria uhoro wa mbeca icio igacoka na nikio urona Raila arauga riri eherie iyo twari uhoro wa insurance anake ituri na ndio umenye ndire mwe nayo mathia na andu ici gukuri mari go haria 6 floor Kenyatta Hospital heka wingi makoragwo meho na aiki muno nio tuteithagia makarehegwo na insurance igoke kama cokeria mbia ciao insurance claim ni yakireo 16% VAT mbeca icio nĩ irengagwo nikio urona wathi urorete imwe na imwe ri twarora uhoro ino wa turnover tax ri nikio urona Raila arauga riri indo ici ciothe urehete ri ni rahinyiriria muingi no menye kwina ingi cieho cirongererwo ta excise duty kwi thigara na njohi na indo ingi imports kwi kundu kurarorwo ukona mau mothe tutirarega namo tondu tutingirega finance bill yothe tu finance bill ni irehaga mbia na kwina alternative tugirehe guku Nairobi kwaje nie ta muikari wa Nairobi gutiri hindi ingithie ku support nyamo ino ya housing na ndina ward yakwa haria Kariubangi South na Morem iria ndirahoya thirikari ithe ti manyumba murenda kuhe andu ke mutangihe andu acio akwa taito na ni makite manyumba mungi mahe taito ri andu acio namwe no mendie nyumba icio makite mahote kwenderia mundu na ni tuongerera manyumba thini wa Nairobi ino itu thaici ri ngota guthie kuiguithia atia mundu wi kuria ndirageria kumwethera taito no cio ni thina wi ku Nairobi ni akite nyumba ni taito aturaga ethaga na ni ahuthirite mbia nyingi muno na matura marihaga rate cia kanju naki ucoke ukiumwire reke tuongerere 3% ri tugwakire nyumba ingire ino ahuthirite mbeca ciake akigirira milioni yake kana milioni igiri koguo nikio warora finance bill ino yothe ri ithuĩ ta mbunge turenda guthie turore close by close iria haria kwanja turamenya andu aitu ni marongererwo igoti haha maguta to 8% niki kiratuma mume 8 nginya 16% na ti ate andu azimio ati kana Raila no akiuge acha atikwenda biu no ikorwo ni turaria ati twauma 8% ri korwo ni twakinya 9% ri na turore haha muingi ri guguthia atia mau ni maundu tungihota kwaria no tungiikara na finance bill eno oguo ihana mubunge tani no ndigire riu thie haria ndemegwithie yothe na yagwa yothe ri mundu ndagakuheni ati bururi ni ukwaga mbia tugucoka finance bill iria yahitukirio tamu iyo ingi iyo niwe guthie na mbere niyo tukuhuthira kuhe thirikari mbia tondu thirikari no nginya unganie mbia na thirikari no nginya ithie na mbere ona budget tungigia thina wa budget ta riu ni ndiramenya twina thina wa budget ni undu wa maundu maria mahanekire kuria bunge ndiria kwari na maundu ma Sabina no budget kwina watho wiho ati budget ino ingi agwituka tucokagira budget iria yahitukirio ni bunge iria aya mariho
koguo bururi gutirugama gutikigia vacuum koguo andu matikagie guoya ati nigukugia vacuum ni wega andu aitu mamenye nikio urona Raila arauga maundu maya no tuige kandu tuke twariririe maundu maya na nituguthie kuria bunge ucio niguo wira witu ta bunge tweterere kamiti ya finance irehe report yao kuria bunge tucoke tuigirire report metha iguru. Mheshimiwa mukwariria kamwe gwa kamwe kana ni maundu mariku ringi magukoro makiroro na muriaragiriria kamwe gakavoterwo kana ni mutarata guthianga tondu anaikorwo ku ni ukoretwo kuo na ingituika tondu ndona gathiti ruiga ikiuga maundu marekwo uria mekagwo ri iruiga atiriri thirikari ri rahuthira nginya wayo wa gukorwo ina andu aingi thiini wa bunge na nginya gukorwo igithie na mbere na kuha andu a mungethaniro nigetha manyite baru mutaratara uyu uhituke uria kuhituka. In short ni ndiye na thina na bill ya finance bill kuhituka no kiria ndiruga ni ati bill ndingika ihituke kimumu o ugwe hana no nginya yuke bunge irigarigwo mathanwa nigetha ithie ta uria turendekithia ati ndigukorwo igithie kunyarira andu aitu koguo ri ndira muhoko bill uyu ri iguthie normal procedure koguo amendment cio ikendekithio on the floor na amendment icio ri ithiaga uguo uragweta those clauses igakorwo ati akorwo ni clause ino yuma na andu igana ona mekwendekithagia mahana-ine koguo ndicokagirwo maita 10 iguthie once akorwo clause ino yuma na andu ta 5 mekwendaga amendment iyo yothe icombine igatuika kindu kimwe igatuika one amendment akorwo ina mundu umwe hindi no igikorwo no igituika amendment tondu ni mundu umwe renda uraririo horo wa cruzio no nginya ihurirwo kura koguo in short kiria gothe giko kiendekithitio kwa amendment no muhaka ihurirwo kura on the floor na bunge kiria ikaga ihinda riu ikaga uguo ni heraga gukorwo speaker riu speaker agoka gatuika chair koguo igakorwo in committee form ikarikia amendment icio igacoka ikaproposal igaconfirm cia confirm riu kuma hau ikaproceed watho na ikarainwo kuringana na amendment icio ciekathia ciekwo koguo approveagwo subject to those amendments koguo igakihituka stage yo naguo niguo ithiaga koguo kiria kuri ni atiriri ni njui wega andu aria kwi amendment nyingi muno sitego na threshold iko short down no ni kuri amendment no muhaka hituke na rege igiuria bunge ria tu nao maguta maya tutigetikire mathie mahana uguo yes tondu bururi we wothe gutiri kona itekunyarirwo ni maguta yes na economy reke inde mwire nditikondo ni maguta ma control economy kukura tuga abunge ana ni muhuriirwo thimu wa mu ati mundu raikara uguo kona thimu ucio maina ndoga korwo ndira halewe ucio tithina halewe no angorwo we people's representative no nginya we urie kiuria wathi gwikira andu kiana uguciriria atia we urira atia na andu aku itondu ni ugucoka kuo koguo there are those amendments that are vital ni zakiruta maguta mundu ungiuga tumahitukie mahana uguo ucio ruru mundu wa kuhura bururi ukibiriti na ndirakwira kana kuhana atia maundu ma mangi no tutigire president uguo mahana on housing no itiguo gwe hana tondu housing reke gwire ndidi na thina nayo tondu aikorwo nima ne ha guthondekwo modalities cia mundu ari exitaga no ria mundu ari tukaga ona wa nyumba tondu up to 7 years nduri ratuika mwene nyumba niguo kuonania uka confirm kana riu ni gutuka mwene nyumba at that stage niguo tondu kona ndirarengwo maina riu ithi ndirakirengwo ndietereire ati ni nyumba ngaheo ni gutaithiriria ndirateithiriria njiri kwara iriuko tondu etagwo pool tugithondeka pool ya housing na nidi na thina na pool yo as much as nyumba icio ni kuoneka na nyumba icio aria maracibatara manengerwo na gutari na ngucanio na nyumba andu mataririo wega atiriri irionekaga na procedure no titwakinya miaka 7 riu andu no gutira no haro tu itaramenyeka tukurutia nako nyumba ndi kuruta nako ona uri uramienda ndo na kuria kurutia uri nake urenda mbia ciake icoke mondo ndara gutina mondarity sure mbeca ciake igucoka immediately muko ndirenda kwira William Ruto tondu ni njue na kioneki
nena kionoki kiega na bururi kiria kina bata tha ici ni ku build trust na confidence hari muingi wa build icio cieri muingi ni muguthi naguo tondu muingi wagia naguo ya ati tukuruta ciurire na kora nago tondu mbeca cia andu manamuruta magoti makiuraga koguo orore wa mbere ni gusi loopholes na tutigithi na mbere kurogota magoti na the current loopholes tutirathika koguo tutigitiga mikore no no kuriraria no kuyiraia na no ingi turarehe koguo ndirenda kuria president atighten loops na make sure loopholes ciothe ni asiru na ni ndari undu atoy wa system koguo ni hangire kuhutia button mikorere ya hau gathita ikomeria kumeria na andu reke ngure ngoro mundu e office na wira wake no ta biashara ya Kemsa andu mahuru na hunyu ni mehere Kenya kwina andu atho muingi matari na wira urehe andu matari na thakame ya giko mariko mawira mone mawira kaisia ni ciugo na mawira ri mikore no yatongire ndiri undu ngiciragia yetagirira budget hetuke mbeca ciuke marie na mbere gukata ukoroga kinya nyamu cietagwo recurrent expenditure ihoro igikinya hakuhi double andu mone gicunji gia kuriaga mbia wawiragwo ni recurrent expenditure hindi haha kimanjika kiria mahitukiirie ano guthaka maratheka I can tell you koguo kurera tutoraga wira na marima macio magakuhingwo gutiri kuruguna na tuguthie bururi ureke ngurugwo mwenjoiga marima maya mangithingwo na mathingwo na ukorwo na mundu ramonta reke ngwire bururi u mbeca iria cietagwo wastage icio ni nyingi karema na ni mbeca cingituma kimanjika kiu giothe turathi guceria kwi Wanjiku kingiongererwo kiu tugu save tukibatara kinini muno ya kuhura boost tuthie kuria turathi no tuga ati no kurogota mbia na turatorerwa mikoreno icieterere gucieterera ai gutiguthio thank you bahire metene maindikireria mweciwa mwenje no ndagike mwe ndingikuima tugoro tugekiuga uhoro wa mbere onjokerie ngatho andu akwa kure Embakasi West ndina basari ya phase 2 nyagire kuheana na mbeca citu cia NGCDF citiukite koguo icio ni ndirona andu nimahadumira message koguo icio ni iuka koguo ni pendi wetereire irekererio arembia twetereire irekererio ni thirikari ndiri nacio na nie no hoye abunge aitu ati tuthikiririe muingi mundu atekurora mwena uria ari aria mathurirwo mwena wa thirikari aria me mwena wa Azimio ithu ni turenda tuteithie bururi uyu witu tuthikiririe andu na no tutirenda andu ninge macoke kuria maandamano na maundu maria mangi tucokanirie bururi uyu witu no ni wega eno finance bill na maundu maria mangi maguka tuhote guthikiriria andu aitu na ithwe bunge yonekane bunge ati ni hetu gitio tutikahane kindu gitagwo conveyor belt nona ire uthiaga airport kuaga merigo uguo tukahane ati executive kuria matuneaga undu ithwe itu no guka twitukitie aca no nginya ithwe twi andu independent twathurirwo ni muingi ore munene athurirwo na twi na mugambo tungihota kwaririria Wanjiku na wira ucio ni tukuruta kuria bunge thank you no gamosh asante sana andu thiri twakena na ngociria tutika kirenge nienda kuhe andu itu uri umire na ndemera taru ni ndironire riu uhoro wa kahua ni twa ucira kuria Miru na ndirona kahua ni makinya mangikinywo macio marakinyura ndironire committee ati ni megukanya mucito wa administration koguo ni megukanjira license andu mikore emwe iria moye ne turia nime ndie ne problem mwena ucio no turirikane kahua na macani tiuma naguo koguo tutigakio o murimu wa kahua tugere twamuhe GMR ya 150 na wa macani GMR yake kaumaku koguo tugicirira kahua tutigatige murimu wa macani na hau nyunjuri na murimu wa irio nake ndagakorwo gitigwo nyunjuri nigetha ciothe itwarane na nigetha othe maringanie karui kamwe tondu wakora haria rera ria macani rikinyaga riharakanaga na kahua ndugakiuga riu twakiuga gukuga kahua riu ukorwo ati riu kou riu ni twakinya haria naguo rake murimu wa macani athio na mbere na gukaya ona murimu wa macani aturaga nyamu citagwo muiganania akohoraga ndari hindi ria akorwo na kindu kimuiganaga tondu aturaga acunje goka agaithia gakohora agatura arengagwo ungimuhura njeki onake ri gicani gituke tigacoka thi wa ciringi 80 ri akiri sawa onake tutimwicirie tukiheana GMR ya kahua nake mundu wa macani onake tumugutha GMR onake tukumugutha igana ni nake rigetha nake ri akihota na ndiri na thina na president ararori horo igi macani aroiga tutigucoka kurihio magoti
macio metagwo duty cia export duty na ngakigwa no wega uguo kirogotagwo nĩ thirikari gĩgacoka mũhuko wa mũrĩmi koguo ngakiuga atĩrĩrĩ nĩ tũrahopu maũndũ macio makĩrorwo wega rĩ nĩ tũkwandandũkĩrwo ta mũrĩmi no ndakariganĩre tũkĩhe GMR ya mũndũ wa kahũa ona GMR ya mũndũ wa macani onake nĩ aheo na mũndũ wa iria onake aheo GMR kabisa. Thank you. No wega mũno makĩria ngatho cia mwanya tondũ wa mahinda macio Mwenje. Thank you ngatho cia mwanya. Mheshimiwa James Gakuya nĩ twacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ndagĩka icio twagĩa nacio. Thank you. Tũkuona ũrĩa mũgũtwarithia maũndũ ma finance bill. Tumurorete muno president akimurora. Thank you. Tukuhura no ya Messi. Mutikuna na moko ringi. Iyo nĩ haro ngirariho iyo ya atumia. Iyo nĩ arume no nginya tuikare tucire. Aya, thank you. Thina na tigo na yetigiria tuonane kariki-inĩ oro gaka tugithie na mbere na gucira meri matatu mege mainie na bururi uyu witu na uria tugukorwo tugithie na mbere na kutereva na no tugukorwo tukiria ndeto ya finance bill nĩ tondu hwaini tuko twina muikarigite wa budget ndende nyoro na nigetha tuko tugicira mere matatu na ni atia kwagirwo korwo gikwo na nigetha Wanjiko ndagathie na mbere na gukirira no ihinda riri Nonsense mwaro wangethe akorwo akiwerera mwaro na nigetha tutereve thiini wa ikereka riri ringi ni no njugire ngai njega na